haria hothe ungikorwo riri ni ikereka ria keri tabarira ni gikuyu gwatherero kana thiini wa gikaro kiria tukiri na mheshimiwa Mugo wa Maina no tukiri nake rucini rwo muthi thiini wa tabarira ya gikuyu gwatheroka no turagithii na mbere na gukiaraniria nake na nduzikana Gikuyu TV no turagithii na mbere na gukunengereria mbeca tigira ati no wakorwo gituma ritwa Gikuyu TV utume kuri 4045 4045 no tigirira ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukina ciringi 10 icio no cio uragikorwo ugitinio tuma maita maingi niguo nayo ukorwo na kamweke kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanirwo ni amu otinio o ciringi 10 nawe ukorwo na kamweke ga gukorwo ukihotanira mbeca iria turagikorwo tukineana gwa kahinda gaka turakineana nuthu milioni mheshimiwa he uteti ukiuga ni uteti ka ni maundu makoretwo magithie na mbere muno makiria ni andu aria makorwo magikara thiini wa mutito wa Mau makirikana no mwaka makorwo makirutirwo na atongoria kuma gitaro kia Rift Valley makoretwo makiuga ati amwe yao makoretwo makinyita mbaru andu aria makorwo makirutirwo na angi makorwo makiregana na itua ria andu aya gukorwo makirutirwo murugamo waku hana ta mutongoria ni ririku John Mo kinyambe gutariria uhoro wa mutito wa Mau niguo mutito wa Mau ri niguo mutito uria munene thiini wa East Africa thiini mutito uria munene wa indigenous thiini wa East Africa kuneneha mutito ucio wina acres 675 acres wina 675 acres iria cioccupied ni mutito uyu wa Mau na mutito uyu wa Mau nikengwire ni ukoragwo wi source ya njui nyingi iria ciumite thiini wa mutito uyu igoka ia feed andu aitu andu makahota kurima mai maya andu aitu makahota kunywa mai maya mai maya magacoka magathi makeitirira thiini wa lakes kana lakes tofauti tari ungirora thiini wa mutito wa Mau ni kwina rwiro rugitwo Njoro River Njoro River rumite ku hena Mara na hena rugi rugitwo Southern Ewasogiro rumite kuria Mau wanyita na njui ici nicio ikoretwo igithii go feed Lake Victoria ika feed Lake Nakuru na no cio ikora ike feed kare kagetagwo Lake Natron ndakona ndikana wageria kunyita haya mutito uyu ri tena waikaragwo ni andu metagwo Ogiek thiini wa mutito uyu ikaragwo ni andu metagwo Ogiek na Ogiek wira wa matiremaga Ogiek wira wa wari kuhita na kugatha matunda maria meko thiini wa mutito ucio wanyita so ucio niguo andu aria metagwo Ogiek mekaga thutha-ini ucio ri mutito ucio ni wonete uri ukoretwo wina mathina maingi muno andu makianjia ku encroach mutito ucio makianjia gucina makara ona andu makianjiriria guka gutema miti magoka makanjia kurima no thina umire hari o thirikari no yaumire thirikari ndio ya merekeirie makorwo makiingira thiini wa mutito uyu tari ungirora thiini wa Kanu 1980s and 1990s mutito ucio ni wakorirwo thirikari ya Kanu ikiriward politicians thiini wa mutito ucio magayoka makaheo mugunda thiini wa oko mutito-ini ucio ni ukuona hindi ona mundu wa president the former president ugitwo Daniel Toroitich arap Moi ena mugunda wake munene muno wa macani thiini wa forest iriku thiini wa forest ino ni ukuona hari andu metagwo Frankie Bet mahetwo migunda minene thiini wa mutito uyu maheo migunda nguri atiriri iguthii gukona andu aria mari ikaragia migunda ino niguko kwina andu aria mariri ma migunda ino mariuma na kuria kuraiima oka kurima migunda ino aca andu aya ri nio mokire makianjia gwika atia tari quotas ciao nigetha mahote kuruta wira migunda-ini ino ya macani mahote kuruta wira migunda-ini ino ya politicians ya anene na nigetha andu aya maiganire guku ri mariwa ndagwa tari kuheo title deed wanyita kuri ndaka thiini wa mugunda ucio wa mutito ucio wa Mau kwina andu mena title deeds ni mutito kwina andu mena title deeds ogo no tuge mugunda ucio kana mutito wa Mau already ni mugayanie ndigo ndaka atiriri thiini wa mutito wa Mau kwina andu mena title deeds wanyita na nikirona andu acio ri mundu aciareirwo kou arereirwo kou urona ku ni kuo mucii na kwina nginya title deeds no raikaigure nginya gukina cukuru makiria ma 15 cirakorwo cikihingwo ukarigwa atiriri cukuru ciothe ciakina na arutwo
hau nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ gũkĩna andũ aingĩ mũno makĩria kwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ na nĩkĩo ũronia no kĩũria kĩrarĩ rĩrĩ angĩkorwo cukuru ici irarĩ genuine gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũraikaragĩra kĩgeranio gĩa KCPE ararĩ cukuru-inĩ ici 15 gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ cukuru ona ĩmwe ĩrarĩ registered ya gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE ũguo cukuru icio ciothe citarĩ genuine ciaigĩtwo hau ũguo nĩgetha andũ magĩe na bargaining power ya kuga atĩrĩrĩ haha rĩ hena public amenities na public amenities ici rĩ cingĩekirwo gũtarĩ na ũhoro wa thirikari no nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ rĩ nĩguo ũkoretwo ũgĩteithia andũ aitũ ona kũrĩa njũĩ ici ciothe igerete nĩ ũkoretwo ũgĩteithia mũno na ũhoro wa irrigation na ũhoro wa maũndũ marĩa maingĩ rĩu ndĩrũkĩra atĩrĩrĩ mũtĩ ũcio more than a quarter ya mũtĩ ũyũ nĩ ũcinĩtwo makara more than a quarter ya mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩmĩtwo nĩ andũ wanyita nĩkĩ gĩgũtũma tũthiĩ tũgathũkia wa natural resources wanyita mĩtĩ nyamũ cigũikara kũ tũgũcoka tũkũgĩa na conflict ya andũ na nyamũ nĩ tondũ we nĩ wothire gũkora nyamũ kwao mũtitũ wanyita nacio nyamũ cigoka gĩkatĩa cigagũkora tondũ cirenda gũkũingata we na we ũrenda kũmaingata wanyita nĩgũgũkorwo kwĩna a lot of poaching kũgĩa na maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtitũ-inĩ ũyũ na andũ gũkorwo gĩteithia nĩkĩo kuona hau nĩho nyitagĩra mũtongoria wa opposition ũyũ wĩtagwo Raila Odinga hau noho ingĩmũnyitĩra mũkono hau noho ingĩnyita wĩra ũrĩa anaruta wĩra mwega mũno tondũ yes, it was around 2008 Raila Odinga na nĩ aordire ũhoro wa andũ kweheria thĩinĩ wa mũtitũ ũcio wa Mau nĩ aordire na akĩheana orders andũ meke atĩa meherio kuma mũtitũ-inĩ ũcio wa Mau na gũgĩkorwo kũrĩ na ũteti mũingĩ mũno makĩria gũgĩkorwo kwĩna ũteti mũingĩ mũno nĩguo andũ ta mũndũ wĩtwo former president nĩguo arĩ na mũndũ ũrarĩ gavana wa Nandi etagwo Sang arĩ etagwo wa Nandi thaa ici Isaac Ruto no akũrĩa kũndũ wĩtagwo Bomet Bomet Isaac Ruto nĩ ũmwe wa arĩa marũaga mũno nĩgetha andũ matikae victor thĩinĩ wa mũtitũ ũcio wa mũtitũ-inĩ ũcio wa Mau na nĩ ũkũririkana bado mũtitũ ũcio nĩ warehire a lot of issues nginya nĩ warĩ thĩinĩ wa ũhoro wa mĩgũnda ĩyo nĩ yarĩ thĩinĩ wa Ndung'ũ's report wanyita nĩ warĩ ũhoro wa committee ĩrĩa yarĩ ya Paul Ndung'u yarĩ ya report ya mĩgũnda nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ kũririkana wega Ndung'u nĩ areganire no ũhoro wa andũ compensate arĩa me thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩkũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo tondũ mĩgũnda ĩyo yaheanĩtwo yarĩ illegal yaheanĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yarĩ illegal wanyita na akĩregana na ũhoro wa andũ gwĩka atĩa compensate tondũ Isaac Ruto mendaga andũ makompensetwo andũ mũkeherio gũkũ kana mwĩko kĩndũ gĩtagwo resettlement wanyita mũkarutwo thirikari kamũgũrĩra handũ hangĩ no mĩgũnda ĩno yarĩ irigo ndĩaheanĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona hau noho ndareganire na ũhoro wa deputy president hĩndĩ yarĩ minister wa agriculture onake anyitaga mbaru andũ aya mekwo resettlement meherio mũtitũ-inĩ wa Mau no mathi magũrĩrwo handũ hangĩ nĩ thirikari tũngĩka ũguo rĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa nĩ example ĩrĩkũ tũgũkorwo tũgĩcetera andũ aitũ ĩkorwo thirikari nĩyo yamahete mĩgũnda ĩyo na rĩngĩ ĩkĩmenderia rĩ twega ningĩ ĩkorwo ĩkĩmonia handũ harĩa mangĩkorwo magĩthiĩ ndakore mĩgũnda ĩno ũrĩa yathirwo na mbere atĩrĩrĩ thirikari yarĩ wandire politicians nĩguo politicians makĩhe andũ aya mĩgũnda na politicians nĩgetha andũ aya makorwo makĩrĩma mĩgũnda-inĩ ĩno rĩ makamethera haha makagucĩria na hana makamethera taitũ nĩguo ũguo nĩguo gwathiaga gũtirĩ mĩgũnda yaheanĩtwo thirikari yokire ĩkĩra Wanjikũ thiĩ ũkarĩme harĩa gũtirĩ politicians nĩo magucagia andũ nĩgetha maheo magĩe na favors kuma kũrĩ andũ maheanire mĩgũnda no gũtirĩ mĩgũnda ĩyo yothe yarĩ irigo ũyũ wothe ngwĩciria no ungumania na no ekĩonia mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ rĩu gwa kahinda gaka agĩkorwo he mũndũ ũkũnyitĩkana na ungumania hena andũ ngwĩciria hau kabara-inĩ magĩkoragwo mũndũ akĩnyitwo rĩ akĩhũrĩra thimũ mũtongoria wa bũrũri akamwĩra hĩ mũnene ti kwega na nĩ ma tondũ agĩkorwo thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo nĩ agĩkorwo ĩkĩgayanwo na yakĩrĩ ya ateti rĩ to mũhaka gũkorwo kũrĩ na ungumania no mũhaka gũkorwo ũkĩithũrio ũrĩa hathiĩte nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa kũrathiĩ mũtitũ ũcio andũ marathiĩ kweherio nĩkĩo ũrona andũ ta Murkomen nona magĩthiĩ gũtetera andũ harĩa makiuganga gũkwa cukuru nĩ momorirwo andũ aya matibatiĩ kũingatwo rĩu njũria atĩrĩrĩ mĩtitũ itũ andũ twarenganga mĩtitũ yothe rĩ
tweteithia na ki ni ng'aragu ikugia tari no kuona he kindu getagwo power enda kurutwo thiini wa rũĩ rumwe rumite thiini wa Mau forest rũĩ ya producer ga thitima na nyamu ni yarugamio tondu maĩ matiiganie niki tondu mutitu ni yarengagirwo maĩ makiaga maĩ magithira ona nyamu yathire ikirugamio uguo ri iyo ni development igi thiini wa Mau no gutire tha ici no anyitha andu ni magire chance iyo ni chance igiandikire andu mawira ni chance andu itu mangiateithĩkie nginya na maũndũ ma thitima no riu gutire tondu marengire miti maĩ magithira thiini wa njũĩ iriku thiini wa njũĩ ici uguo ri reke tutige kuhura politics ona tha ici tondu marauga ati ni handshake iratuma ikate ni handshake iratuma andu maiga horo wa mwena wa Mau tugikiuga uguo ri andu aria angi nao me kundu kungi matari migunda meguthi mine encroachment tu-ini nigetha moke meko resettlement wanyita reke tutige maundu macio mundu ni acoke kuria umite mundu ni acoke kuria umite tondu gutire mundu wa tene mato yari ancestral adio gutire mundu ni acoke kuria umite andu matige gwitua ati kuu ni kwao kuu ni mutitu kuu ni kwa nyamu oguo ungumania wothe uria uhuthikite wothe ukorwo ukihithurio mutongoria wa bũrũri ni aririe miario yo na ngwiciria no anjiraga waigua uria mutongoria wa bũrũri agikorwo akiuga kuringana na yona ta mutongoria no akiuga miario yo na ni muno makiria ni maundu megie ngukumi tondu ngukumio ni kindu kimwe gikoretwo kigomeire honge citiganite cia thirikari na amwe atongoria anene thirikari ni tukona angi makinyitwo makarekererio hihi miario ya mutongoria wa bũrũri uramiyukia na njira hana atia thiini wa Kenya no muiru ri ni gukoragwo na mithemba iri ya andu hari wenye nchi na wananchi na wananchi geria gututhuthuria hanini gutukimenya ni andu ramaanisha wananchi na wenye nchi wananchi ri no Wanjikũ wa kawaida ucio no Wanjikũ na nyitho Wanjikũ ri no atwaragwo kuria igoti-ini na akoho nginya thari na maitia ucio niwe Wanjikũ na ucio niwe mwananchi mundu anyitikana na kahitia kanini onakone ga ciringi 10 agatwarithio nginya agakinya hau niho igoti rikaga atiriri rionanagia na rikona ni gutaro wa gatiba no ni mwanake uria wathinjaga nyau kuria mwena wa kwanyu na Ikuru agatwarithio na hindi yo ni nyau athinjite no anyita na hindi yo ri he mundu yite mabilioni ma mbeca na nyau na ndiri mbia na nyau na ndiri mbia ona he mundu anjirite te nyau na mbuku ni undu umwe ucio tutigutitirithia muno tondu agiko mundu ucio ni akiria nyau ri ndakirekereria kiria nyau akigwo ni andu makiriaga thambura cia nyau niguo roko tucirite muno no riu ri au tikwaria horo ahu muno niguo kwiraga ati hena wenye nchi na wananchi na wakinya ni horo wa magoti ma maitu mwananchi no usafaga muno tondu we igoti ri ndagwitua ni ri horo wa gutaura katiba na ni ri horo wa wika atia kwena penal codes ciake iria ci hau no makorwo makiena thiini wa yani tagwika mundu ucio ahothagirwo tari mundu ari kindu ya wika experiment niguo no gwoka mundu wina mbia kana itonga na nicio tureta wenye nchi they know who is who in this country the more who is who ati ona iginyitwo haha uguo no it's just a phone call na maundu mothe magatuika paralyzed wanyita nikio igo munene wa bũrũri akiuga atiriri mundu anyitwo ni undu wa ungumania ndenda kumenya kana wi murata wake kana wi u icio thimu muratinda mukihura ri ni itige kuhurwo niitige wikate niitige kuhurwo ri ukuririkana he mundu wanyithiirwo haria muteti wanyithiirwo haria wi bridge haria girigiri na ni ukuririkana akigeria nginya kubishana na maafisa a thirikari wanyita na akahurira president thimu ni ukuririkana akahurira nginya president thimu kiu ni kionereria kiriko turonererio ni kuonania atiriri if you know who is who in this country you become untouchable wanyita you become untouchable ati no wike undu orothe na mahitio ro mothe tondu wakimenya hari iguru hena mundu ugutetera tariu hena mundu ugwitwo etagwo Kariuki mundu uratinda ugethwo ari nja wa bũrũri Humphrey Kariuki harari na ni akurahenitwo order ya kumunyita wananchi ya kumunyita agikinya airport uguo
abatie kunyitwo na mundu ucio no ye Kenya mundu ucio acokire Kenya ndananyitwo niki arokire no wetwarire ni uretwarire milimani mundu ucio ri arabatie guka aikinya airport akoro ahuritwo bengo nigwa no na airport gukinya gwicia airport na kire yake warrant yake ni reheretio no anyita afisa aria mari hare airport na kinya mundu anena passport yake arabatie kunyitwo no ndananyitwo arokire aigira Kenya na aretwara nona augo ni kuonania ni ma augo auga kwina Wanjiku na mwenye kwina inchi nona na haha niho tukoragwo twika atia wira wa mwananchi no wika atia no gutumirwo tari sacrificial lamb ya mwenye inchi wanyita na nikio ona ginya thaa ici even now ona thini wa siasa cia Kenya ni kuona kwina mwena wa dynasty na kwina mwena ungi wa Hustler Nation wanyita maundu macio meri guti hindi magatigana megutura mari uguo the gap between the rich and the poor egutura ethiete iguru wanyita itonga ciguthi na mbere na gutonga na muthini eguthi na mbere na guthina na ginya gi siasa uguo niguo guthiaga aikondore mbia riganirwo wanyita akondore mbia sahau koguo rendekithia ria mutongoria wa bũrũri ati tuthimu tuturahuragwo tukona ringi ta mutongoria ta ucio gwatuika ati ni anyitikana na ungumania na ni aheo warrant ya gukorwo akinyitwo agĩkorwo agĩtacũkĩra makinya ma kĩwatho na akanyitwo tete tukona mũndũ ringi niwe wetwara nginya kũrĩa igoti-inĩ maũndũ macio tarĩu ngwĩre atĩrĩrĩ na nĩguo ndakũra he andũ maita merĩ nĩguo thaa icio ũguo ũngĩhia haha mũirũrĩ nĩguo haha igũrũ ukuoya igũrũ gĩikagia Land Cruiser nema wanyita no mundu ina mbia ehia nĩguo tafadhali nikushike okay wanyita tafadhali wacha nikushike nĩguo arore tafadhali wacha nikushike unaona uguo hena tofauti nene muno ya between mundu ina mbeca na mundu tari thini wa Kenya na riu ni ukurikana ona mu governor wa Nairobi onake ya muthenya nake ana tabia iyo ya kurira president thimu wanyita that is so immature unaona that is so immature ukorogwa ati ni urahuriragira president thimu mbere ya andu na wikirite loud speaker andu maigwe ni president urahurira mu president ni mundu ubatie gutwika respected thini wa society ni mundu ukorogwa akionania ni mundu yani niwe is a sign ya gukorwa ati Kenya ni united nĩguo nanyita thank you tukina mheshimiwa Mugo Maina thini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka na tukinake rucini rumuthi ungikorwo na kiuria no wega ukorwo gituma kiuria gakukwera kibugu 7-1-8-9 kibugu 3-1-1 ndakiona ni ciuria nyingi muno cigitumitwo nangi magakorwo makinyita baru miario ya mutongoria wa bũrũri angi magakorwo makinyita baru andu aria makire mututu-ini wa mao makorwo makirekererio na gwiciria no tugukorwo tugiona maundu aria megukorwo magithie na mbere tondu no akiona mamwe ni utheti tugiona maundu aria megukorwo magithie na mbere na mheshimiwa kuria Kasarani maundu maikarite atia gwa kahinda gaka Kasarani andu maretekeria muririkana wanjirire ati thiini wa uteti wa Nairobi ukoragwo muno makiria kihumo kiaguo uhuragirwo muno thiini wa gicũhĩ gĩa Kasarani uteti thiini wa Kenya actually ona andu majagia kwiyumiria mari maarufu andu aingi niguo uteti wa wajagia Kasarani dio Kasarani kiuko kwina kio niguo kana andu aingi makoragwo na kuu political temperature ikoragwo iguru niguo na ni makoragwo makihota ku maintain irio hari iguru itekugwa throughout na andu mangienda support kana maundu maria mangi mothe aingi majagia Kasarani ikiharo nginya gia Kasarani kiyo Kasarani niguo no kiyo Kasarani kuniku andu manjagiriria kuniku maundu maingi manjagiriria uguo Kasarani tukoragwo turi andu arathime na siasa na no turathi na mbere oro wega ndwa keri ni turatikiriria gutarwo niguo ana gutuika ntu akigite hindi iyo ingi ni tukwamba kuregana mugite ni mukuregana maundu macio mothe tugite tukuregana na maundu ma gutarwo no tugicoka tukiona tondu maundu ma andu kwandikwo ni mathirire niguo reke twambe tunyite mbaru aria maheirwo wira niguo tukimanyita mbaru tugitikira gutarwo no hindi ingiri tutigetikira gwika atia no nginya gwaka kwina transparency thiini wa andu uria moyago makiandikwo kwandikanwo wa uhoro wake wa gutarana tutirehagirwo andu kuma na kundu kungi na twina andu aingi muno andu aitu matari mawira niguo ni tura
twarora muno horo ucio ntuguthi twikare thi na andu aria me involved nigetha hindi ingi no ko thutha wa miaka 10 tugakorwo turi haha Kasarani turi haha Kasarani na maundu maria mangi mothe meguka nginya horo wa referendum maundu macio mothe tugwithikira kureherwo andu na nja tukurutirwo andu aitu Kasarani ono nginya hindi ya election tugetika kurutirwo andu na kundu kuga andu aitu Kasarani magiki maye manyitire mawira na he maundu mangĩ ũrakimenyithĩtie horo ĩgiĩ thibitarĩ hena thibitarĩ wanjĩraga ndiũkana nĩ gwakwo yakirwo mĩaka ya tene na gũkinyana rĩu ndĩrĩ yakorwo ĩgĩakwo kana nĩ obici ya cibũ thĩinĩ wa Kasarani hau niho tũbĩrĩte maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ ndĩrarikana he thibitarĩ ngwĩci every ward in Kasarani every ward in Kasarani gũtirĩ ward ĩtarĩ na thibitarĩ either nĩ ndĩkie kana ndĩarĩkire either nĩ ndĩkie kana ndĩarĩkire ndĩarĩkire hĩndĩ ĩyo ũhoro wa health warĩ under national government ũguo thibitarĩ icio ciakagwo nĩ ma MPs ciakagwo nĩ kũhĩtũkĩra CDF nĩ MPs thibitarĩ icio ona imwe nĩ ndĩku actually imwe nĩ ndĩku rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa ward ta City ũngĩrora ward ta Mwiki ward na ũngĩrora ward ta Kasarani those three wards maciaga thibitarĩ ĩmwe dispensary ĩmwe ĩharĩa Kasarani ward ithatũ ihũthagĩra thibitarĩ ĩmwe na icio ward ici ingĩ ciothe gũtirĩ ward ĩtarĩ na thibitarĩ no ti ndĩku kana ndĩrĩ na ti hingũre no rĩu ũrĩa gwathiĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũhoro wa health watuĩkire devolved wacokio mwena wa county government county government nĩ yaregire kũiyũkia project iria ciekĩtwo na national government because marenda gwĩka project ciao njerũ matirenda gwĩka atĩ gũthiĩ na mbere na project iria cianjĩrĩirio tene kana project iria ciarĩho so icio nĩcio irarehe thĩna na tũroria governor witũ ategerie tondũ rĩu wĩ mwena wake nĩ MP tũtikĩmwĩra athiĩ ahingũre thibitarĩ icio tondũ nĩ ehereirio mwena wa thibitarĩ rĩu tũra appeal kwĩ governor itũ MCAs arĩa mekũu thĩinĩ wa ward ici tafadhali rekei Wanjikũ atige gũteceka rekei Wanjikũ atige gũteceka thibitarĩ ici ihingũrwo na ikĩhingũrwo rĩ ona ikĩhingũragwo rĩ andũ aitũ a Kasarani maheo mawĩra andũ aitũ maheo mawĩra ma mandagĩtarĩ ma nurse reke tũheo andũ a Kasarani tondũ nĩo moĩ mathĩna ma Kasarani ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wamenyithĩtie atĩ kuma warorwo gũkĩona ũgima wa mwĩrĩ maũndũ megiĩ thibitarĩ na kĩ na nĩguo mũingĩ wa Kasarani ũragĩkorwo ũkĩgiĩka nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũrigitani nĩ wambĩrĩirie mũbango na mũbango ũyũ wambĩrĩirie nĩguo ũkorwo ũkĩguna aikari a Kasarani mũno makĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ maya ũkinyĩtie kũ maũndũ maya tũthiĩte na mbere namo wega nĩguo nĩ ũkũririkana one of the big four agendas cia president nĩ ũhoro wa affordable health na nĩ 100% nĩ tũranyita mbaru ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri na maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka ũguo niĩ ndaoire mwena wa affordable health nĩgetha ahote gũkinyĩria andũ a Kasarani ũhoro wa affordable health nĩgetha magĩe na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire actually twanjĩrĩirie na ũhoro wa cancer tuka make sure tukĩona andũ aitũ aingĩ mũno nĩ mateceka nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer agĩte andũ aingĩ mũno na nĩ twoire initiative ya ku make sure andũ acio nĩ mamenya atĩrĩrĩ wagĩa na cancer tigũtuĩka that's a death sentence aca nĩ twatũmire tũkĩmatarĩria tũkĩmonia no ũngĩgĩa cancer rĩ still you can live no ũngĩkorwo wĩthiĩte mũno rĩ you can still prolong your life you can still prolong your life na ningĩ tuka encourage andũ matuĩke tested mũndũ akorwo akĩmenya status yake kana no ũkorwo wĩna wĩ positive mwena-inĩ wa cancer kana ũkorwo wĩ negative nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya the way to go kana ũhoro ũrĩa wĩka atĩa ningĩ ũngĩmenya wĩna mũrimũ wa cancer nĩ tũheaga mũndũ referrals tũgakũhe referrals na tũga make sure nĩ wĩka atĩa nĩ wateithĩka na arĩa makorwo mena cancer stage 2 na gũcoka na thĩ nĩ tũmĩka sure andũ arĩa twakũriba kuma kũrĩ o nĩ meka atĩa nĩ magũteithia na wateithĩka ciana icio igĩkorwo cigĩcoka cukuru mũthenya wa ira hihi ũhana ta mũtongoria ũkĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ o ciana citũ nĩ ciacoka cukuru na kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmera mathomo na kĩo tamu ya mũico tamu ya mũico tũgarika tamu ĩno nĩguo ciana citũ cia KCPE cia KCSE gũkorwo igĩka igeranio nĩ kĩndũ kĩa mbere
kũmahoera Ngai nĩgetha mahote kũ-revise, mahote gũthoma na kĩo nĩgetha mahote gũkinyanĩria KCPE na mendera mathomo wega. Thengi muno mheshimiwa, ndi na mbere na kũrathima gũcie magĩcoka cukuru-rĩ, no megũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩrĩgĩrania meke na thayũ nĩgetha tũgĩkorwo na matukio ma nĩguo arĩa makũrĩkia form 4 mũtigakorwo mwĩna tension atĩ mũtũrĩre ũkorwo hana ABC. Make your right choices ũgĩthura university nĩgetha mũkorwo the right choice ya gũcagũra the right course ya gũkũrĩkia. Mheshimiwa, rora kamera ĩrĩa waranĩrie na mũingĩ wa Kasarani nĩma ũkĩhana ta mũtongoria kuma mwena ũcio-rĩ, ndũngĩaga kaũndũ ũngĩmera kana ũngĩmendekithĩria makorwo magĩka na no ũkorwo ũkĩaranĩria mũingĩ wa bũrũri mũgima wa Kenya? Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV kuma mwena wa Kasarani, wa mbere nĩ kwamba gũgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũtũthikagĩrĩria rĩa tũĩ gũkũ mwena wa Gĩkũyũ TV. Nĩguo ũcio nĩ ũndũ wa mwanya, angĩkorwo ũkĩmenya hena mũndũ ũrakwĩrorera na ũragũthikĩrĩria-rĩ, kaũndũ kau nĩ tũkoyagĩrĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Nĩma nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ wa kerĩ, twĩna medical camp tũgire gakorwo kũrĩa mwena wa Rwai, medical camp mwena November. Nĩguo tũgakorwo na medical camp, tũgakorwo tũgĩ-screen andũ ũhoro wa cancer. That is free of charge. Tũgakorwo tũkĩheana ndawa free of charge, na tũgakorwo nginya tũkĩrigita mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ya kawaida. Ũguo mũndũ wothe nĩ eyumĩrie tondũ gũgakorwo kwĩna check up ya mĩrimũ yothe. Ũguo bila maripo gũtikarĩ ona ciringi bata we nĩ wĩkinyie ro hau, ona wekinyie hau rĩ maragĩtarĩ maitũ nĩ makoerera kuma hau. Ũguo nĩ thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera kuma mwena wa Kasarani. Ningĩ andũ a Kasarani kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kũmera nĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ reke tũtige kũingĩrĩria ũhoro wa drugs, ndawa cia kũrebia na kĩna ndawa cia kũrebia, reke tũtige kũingĩrĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia, reke tũtige gũikaraga thĩ twetereire mawĩra moke, reke tũtuĩke innovative, tũgerie gwĩciria kĩrĩa mũndũ angĩhota gwĩka, to nginya wandĩkwo wabici nĩgetha ũtwarithie Prado. To nginya wandĩkwo wabici nĩgetha ũtwarithie Prado. To nginya wĩonage tondũ wĩ ndagĩtarĩ wandĩkwo thibitarĩ nĩgetha ũhote kũona mũcara waku. Aca, kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Andũ aitũ nĩ athomu, ĩno Kasarani andũ aitũ nĩ athomu. Andũ aitũ ũngĩrora andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo mathomeire KU, magathomera Nairobi University, andũ aingĩ kwĩna even colleges, kwĩna colleges nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kasarani. Na nĩ tũĩ andũ aitũ nĩ athomu. Rekei tũtuĩke innovative, rekei tũnyitane moko nĩgetha tũhote gũthiĩ handũ haraihu. Mũingĩ wa Kenya ona nyinĩ thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera. Thaa ici ũgũcia cia BBI na Punguza Mzigo no irathiĩ na mbere. Ũthũrenda mwĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Punguza Mzigo na BBI, wastage of money, wastage of time, ciothe nĩ cartels. Na Kenya wenzangu, reke tweherere andũ aya, tũmeherere, acio nĩ wenye inchi, ithuĩ twĩ wananchi. Nona hena mũndũ ũkwendaga ũkorwo ũkĩmũgeithia arĩ kũrĩa mwena wa Kasarani aitwo Jimo, na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria makĩrĩ mũtambo-inĩ. Wakiuma haha ũrakĩmenyithia ũragĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu. Wathiĩ Nyahururu gwĩka atĩa? Kana nĩkuo maitũ akoragwo? No wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ. Ithuĩ tũtihurũkaga. Tũthiũrũrũkaga Kenya yothe nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania na mũingĩ wa mwena ũcio na wa kũndũ kũrĩa guothe. Mũndũ wothe ũgũtũngana nake-rĩ, mũgeithie mũno makĩria no ũkĩmwĩre agĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ. No nĩngũgeithia andũ aigana ũna itanakiuma haha nĩgetha rĩrĩ ndigakirie nyuma wahota kũhũrwo. Ndahota gũkĩhũrwo. Nyamĩrĩre ngeithie mũndũ gwĩtwo Martin kũrĩa mwena wa Mwiki. Martin arĩ aspirant wa MC wa Mwiki, nĩ agĩithĩka harĩa arĩ. Ndĩna andũ angĩ megwĩtwo Machira, James Machira, na nĩ mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mheshimiwa Gacũĩ. Ndamuona nĩ ũrĩte mũno. Na Jeremia onake rĩ nĩ agĩithĩkĩrio ha. Hau ningĩ tũtingĩrigana mũthuri wĩtagwo Amiri.
Amerika mwena uria wa Githurai onake ageithike muno na ngirikiria hena muthuri ndi mwena wa Nyahururu njiraga atiriri niguo haria niho kunyuaga cai kule Nyahururu kule mwena wa Nyahururu muthuri uyu gwitwo Samuel Mwangi na mundu gwitwo Kevin Wambugu ona Kambo Kenya agiki atia kigeithikire oro hau gwiciria tugigithi kule Nyahururu na tuko tugikira program citiganite mwena ucio niguo tuko tukianira na muingi wa mwena ucio tukimenyana na tukiaria maundu matiganite nima thank you muno makiria tukibona mheshimiwa Mũgo wa Maina kuma kule mwena wa Kasarani niwe tukiuma nake rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa theraruka gwa kahinda gaka tugicoka kule mwena wa studio tuko tukinyitana na mundu gwitwa Mwangi akimenya kana akiri kule mwena wa Jomo Kenyatta University goko ni kuona akimenya maundu uria maragikorwo magithie na mbere Ruzikana Gikuyu TV no turagithie na mbere na kunegeria mbeca niguo tutigire ati thiini wa muko waku na kindu uria ufate gukorwo gikana gutuma ritwa Gikuyu TV utume kule 4045 no tigire ati thimu yaku kule kwa M-Pesa na ciringi 10 ni amu icio nocio ugukorwo ugitinio ni andu ingi makoretwo magituma ritwa Gikuyu TV na mheshimiwa no aragituma na agagikorwo akiri muhotaniri nawe tuma ritwa Gikuyu TV utume kule 4045 no tigire ati thimu yaku kule kwa M-Pesa na ciringi 10 ni amu icio nocio ugukorwo ugitinio wakaida gaka turakineheana nuthu milioni just imagine unginegerwo nuthu milioni gwa kahinda gaka na iguo urakiona muturire ukirituhite ugika ati nacio tumaritwo Gikuyu TV utume kuri 4045 nawe ni ugukorwo kina kamwe kana muno akiria ga gukorwo ukihotanira gwa kahinda gaka ndikina maundu maingi gwa kahinda gaka tukina mheshimiwa Mũgo wa Maina twiko tugithi mwena uria ungi twakinyuega cai twakirikiria ri twiko tugicomoka twakimenye uria muturire wa githi na mbere utiki oro na maundu matiganite yana mahinda mwega mwirori haria hothe ugikorwo ri reke twambe tucoke studio tukiigwe ndumiriri igiri ithatu cia wonjoria ikakaru ringi tuko tukinyitana na mundu gwitwo Mwangi akiri kuria mwena wa Jomo Kenyatta University gwicene ku akiri ni twakorwo tugicokereria kuguo gera mahinda mega nake mwene nyaga arogithie na mbere na ukugitira ithu tuna mheshimiwa reke tukwire bye bye thank you